Mushe wa thayo Shama modeli Shasheni yaku namba imwe Kumanya irofi Matura mothe Urathikiriria Kigosho FM. Thegio nindashokia ngatho na andũ a followers andũ a kwĩigua kĩroho nĩ maroka Andoni ndikana menyete mweri 14 maranyitanire marauga maroka gucerera Pastor Gitahi dereva ngikona steering ya kwĩigua kĩroho rĩu nĩ maroka 14 magoka ngamahoera mena keki tũrĩa hamwe ndi marathime tuta mũciari na naguo ngeka kuma thaa 7:30 nginya thaa 10 yeah. All right. Oh, that's good. Thank you. Kuinikiriria ndama invite. Othe. No nie udekere tu. Ndigakorwo kuo. Okay. Ni gathi kwi Pastor Kefas and ordination the same day. Dia ndiraigua. Okay. Riu gakorwo na hawo area. Ti haraihu. No area yo. Atiko haraihu to ni hada dora. Eti haraihu. Ni hakuhe ni ndaika 3 guthie Dandora. Kuma Andoni. Yes. Hara tukoragwo. Yes. Na ndamugeithia na ndamu wish well. Ayuli. Tumana direct. Yes. Na kuone kurondekeka na maundu marona maingi bũrũri-inĩ ri. Kurati kuna kure kanitha-inĩ meko. Orowigi corruption. Orowigi kwaga kwĩhokeka. Gakora wihokeku ni uthiite ugatamba nginya kanitha-inĩ. Yes. Mushirike kuona ndehoketwo. Muhunjie kuona ahunjage no ndehoketwo ni ashirika. Yes. Orocio gathie muciĩ-inĩ. Muciari ndehoketwo ni mwana ndarehoka muciari. Muthuri ndarehoka mutumia. Uguo niguo kuhana bũrũri-inĩ andũ matingĩhokerwo mawabici ni uici ni riu kariki. Aha, thengima. Baruthi no nginya gukorwo maundu ta macio na ngiuga ũguo ona ni noguo ngoretwo ngiona andũ aingĩ tihokeku ti othe gutingiaga andũ eri atatwana ehokeku na niĩ na ndaneko nginya kanitha-inĩ niĩ mũhunjia no kana gathi na kĩondo gĩothe gĩa sadaka na kanjĩra nĩ Ngai wa mwĩra na hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca cia renti ngwĩtĩtie kanjĩra Ngai amwĩra akue ciothe mũndũ ũganie ndingĩmũne no ndikwenda gutenderithia muno kwana koroguo nginya uhiki wana kĩigua iheo cia rutwo ukaigua tariu he mundu na host haha ciarutirwo ikirorio kwa mũiretu na mũiretu akĩinuka atiriri uhiki wakwa nakuo kwa ni cabaci ciairwo ugathie rũracio ukaigua mbori gũthĩnjĩtwo he nyama ciaga ndakwĩra andũ nginya makanitha-inĩ ndikwenda kuga ona gwitũ maũndũ ta macio no kĩrĩndĩ gĩkĩ no kĩrĩa kĩmwe na ti andũ othe makoragwo marĩtwo mao me ibuku-inĩ rĩa muoyo ndanauga maita maingĩ baruthi kwĩnetwo na atonyi kwĩna many called na a few chosen rĩu etwo nĩ aingĩ no arĩa matonyaga nĩ anini na kũgũrĩrio 17 mũhari wa 14 irauga na arĩa marĩ mwena wa marĩ na gatũrũme nĩ arĩa metĩtwo magathurwo na ehokeku Revelation 17 verse 14 iyo nayo na mbere gathi matu-inĩ mũndũ wetirwo akĩgraduate agĩtuĩka mũthure akĩgraduate agĩtuĩka mwĩhokeku ehokeku nĩyo magathi matu-inĩ tondũ baruthi na andũ aingĩ nĩ makarĩra njame niĩ nĩ njiguaga gũtuĩkaga mũthenya ũcio wako na kĩrĩro baruthi andũ aingĩ nĩ makarĩra mona Jesu agiũka rĩera-inĩ baruthi kaĩ andũ mariganĩirwo nĩ kũrĩ igunyũ ciao te woi ngũgĩka atĩa mũthenya ũcio wa Mwathani andũ kaĩ mariganĩirwo baruthi woi mũthikĩrĩria ehokeku tiaingĩ ũguo noguo ingiuga kuma mbeca-inĩ gũgwĩkwo atĩa bũrũri thaa ici we are in a crisis baruthi ndidangiuga maita maingĩ twĩ matukũ ma marigĩrĩrio Timotheo wa 2:3 verse 2 verse 1 reke thome to no thoma akiuga na ndigatiga ũgĩthoma kiugo kĩngĩ gĩkorwo gĩkĩerũ ngwenda ũmenye atĩ igua maandĩko mauga ngwenda ũmenye atĩ
matuko-ini ma muthia ni ugakorwo na mahinda maritu taigua verse 2 tondu hindi yo andu magakorwo mari endi nona kwa kwiyokekero kana na kweyendi akorokeri a besha itigo egathi egani arumani andu mataheaga ciari ao gitio andu matari ngatho na matari atheru nginya andu matari thiko ici thank you ndikorwo kuo ekona andu anini thiko ici andu matiracokia ngatho na baruthi nginya makanitha-ini nginya kundu guothe tondu ona shaitani uri kanitha-ini kana tiguo ona Jesu akiingatire ngoma nyingi kanitha-ini by the way ngoma nyingi ile Jesu ingatire kanitha-ini na ahonirie arwaru ingi kanitha-ini so tikuga guruki mati mundu ina ngoma ndangikorwo kanitha-ini ni eguthie so ithuĩ nĩ tuhingũragĩra shaitani kamweke so baruthi in short andũ acio mekuo no tũtirũmagĩrĩra mũndũ turumagĩrĩra the footsteps of Jesus Christ the footsteps andũ arĩa mangĩtuĩka kĩonereria rĩ nĩo ngũciria thaa ici Kenya harĩa ũkinyĩte ona tũrorete kũristwo bũrũri ũrĩa nga corrupt tiga corrupt bũrũri witũ harĩa ũkinyĩte no tũthaithanire kwa Ngai ni ndiendaga kwaria mũno cia bũrũri-inĩ cia siasa but wherever kanithori nĩ ũhoe na ũritũ ndũrĩ gũkũ twaragia na andũ angĩ kuma US ira aranjĩra Tony Junior atufuata live aranjĩra nĩ kũritũ nginya kwao ena ni ndĩraria na ũngĩ wĩ Germany the same nĩ matũthikagĩrĩria mũno ndiaga andũ tatano ndĩraria nao amabũrũri ma nanja every day so harĩa thĩrĩ baruthi rĩu tũrorete harĩa hakarumbeta kũu na Huduma Center andu mathi ma register na beo mahe huduma number tondu na beo tio 666 yes 666 egoka baadaye tondu egekirwo mwiri ni kama microchip gagekirwo nyama-ini cia andu no niho twerekeire no andu maheo namba bũrũri ũmenye wĩna andu aigana no ndu ucio rekwo thĩinĩ so baruthi andu ni muthĩ manjũrĩtie ciũria mũno na makajuria pastor ino niyo 666 nyonire nginya ngiara post no bado 666 ria kajia gwikira no by force tondu gakorwo by force negekirwo nyama-ini cia mundu karumbeta negakorwo nige signs ni ikonekana karumbeta negakorwo kahuho na kanitha ni ugakorwo atunga Jesu riera-ini wow riteru rucio twetereire munene wa bũrũri negakorwo na state of the nation address riu tondu ingi makiri na mwihoko no kono gukiri andu magakĩherio arĩa magĩkoretwo matarĩ hokeku nginya baratha-inĩ yake ya minister yani tamakati gũikaru wega kuo warora signs ng'aragu agĩthingithia Mozambique ũrĩa andũ maragĩrwo na helicopter makuĩte korera those things mukristo harĩa nĩ hinguke maitho by the way Jesu gire tuona maundu maya tutikamake tue mitwe itu na iguru ni tondu hallelujah uhonokanio witu ni ukuhiriirie ni mundu wothe uranjigua na ritwa rĩa kuri ibuku-inĩ rĩa muoyo ni uhonokanio waku tu yaku gutunga Jesu riera-inĩ Jesu baruthi tukaigua atĩa tuona Jesu kaundu kau ndigeciragia yani kwĩtambũrũkĩria guoko gĩkwĩra ũka mũndũ ũrĩa ũtagakorwo etainwo nake rĩ nĩ akona ũndũ ũcio ũgĩkĩka kana agacoka kũrĩaraiza andũ nĩ gũtikũĩ andũ maraga rapture andũ nĩ gũthi magathiĩ amwe matikamenya magacoka kũrĩaraiza thutha-inĩ no second coming rĩ andũ nĩ makona Jesu agĩũka hamwe na saints arĩa mathire hĩndĩ ya rapture na araika ake yes so hau niho twetereire na ndona tarĩ ica ikuhĩ ũrĩa gũikaire ti kwaga kuo baruthi ona thaa ici harĩa tũrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ na nĩ ngũthũra njugaga twĩ 11th hour thaa ici thaa 11:59 tũtigĩtie 1 minute only a minute tũigue karumbeta kahuhu tũmũtũngia Jesu rĩera-inĩ rĩu mũndũ atagatunga Jesu akaigua atĩa Ngai riũa rĩkũhiũhĩre ũhiũhĩrwo nĩ riũa na nĩguo rĩrĩ hiũ ũcoke ũgaikio mwaki-inĩ ũkahiũhĩrwo nĩ ũrugarĩ
Ukihiaga. Ohia guku no ohia kuria. Ui kabario aria Kenya ri gucina. Kiroka hia ni mwaki wa tene na tene. Kaba guku tondu gutire igunyo. Kuria kwina igunyo. Ni baruthi. Ndina kia. Na niki hake ingi. Kuri kugite atiriri, ndikana wigura point yo, ndagiriga na yuma. Orakora makanitha-ini guthukite tigari wihoke kuona kwi maundu marekwo kuo. Andu makenda tu kwigocithia handu ha kugocithia ritwa ria Ngai. Neguo. Ugikoraga andu kuri andu mena stickers. Na gacibu iredi. Thru ucio agwetiria ati gacibu enderio ati riu ni ungenda interview ni ukuona. Gacibu, sticker, cia mai, cina bica muhunjia. Cina bica muhunjia. Na anointing ugaikia bagi gacuba, ugathii ugikundaga. O kidogo. Riu baruthi ri. Maya maundu mothe ni marathirwo ni magoka. Andu ni marumirire steps. Ni mamenye kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai uria kiugite. Baruthi tuhonokaga tukona muoyo. Na tutiforaga. We don't follow people. We follow the footsteps of Jesus. Hau no tweteirwo. Yes. Baruthi. Hau no tweteirwo. Riu andu ni matige na ni nguhoya tu. Ahonoki haria mari ni methe muhunjia uria wama. Ndamathaitha tu. No tha ici nĩ kũritũ pastor. Andũ nĩ mara mũndũ ndaiguire akĩhĩta handũ akiuga atĩ tha ici nĩ kwangĩte ahunjia ma. Mekuo baruthi. Kũrĩ matarĩ marainamĩra mĩhianano. Makũrĩ mekuo. Niĩ ndirĩ ndĩramĩinamĩrĩra na ndikoinamĩrĩra. Na kũrĩ angĩ tani matarĩ marainamĩrĩra. Na mũndũ amenye mũhunjia the pastor ũrĩa ũramenya ndaikara na pastor ũyũ. Ũhoro wa ma nĩ ngũmenya. Then andu methomere Bible. Ni matie kuthomagirwo mustari. Ni mathimesha. Urike mathimethomere Bible. Especially New Testament. Ni matie guthiutinda magithomaga uhoro wa Ibrahim. Ndirauga guthoma uhoro wa Ibrahim ni uru. Ni mabe mathome maundu maria mwathani Jesu na Paulo atwandikire na Johana na Petro maria maraturuta uhoro wa uthingu. Yeah. Yes. Tuwa baruthi. Oi. Uciria pastor waku ndu. Pastor heaga ciana irio iriku. Ni kiuria ndiroria. Ashirika acio koragwo nao. Jesu okani okamaneana matu-ini. We mushirika utari muhunjia ri na tondu kila mundu akarugama thutha wa pastor ri. Ukaneanwo no. Agimema pastor mana. Uyo na ndirari gora-ini ni matu-ini mundu akarugama thutha mapasta mothe ni magithie matu-ini. Ugataganiria maguru ha. Worio pastor waku rugama thutha wa mutungatiri waku no. Mundu astiki na mutungatiri umwe na mutungatiri umarianitie na Ngai ngoro. Tege mundu we Nairobi uga ni kanitha wako no wi gicagi. Okay. Dikugo. Tdigithie makanitha ma Nairobi wakwa wi gicagi. Nugo aguceraga Dithemba. Kiroho-ini ni acoka gicagi. Finally ucio agacoka gicagi. Ungiona ukiuga uguo ri. Ona wira waku ndukiri gicagi. Eni. Ndungikara utari mutungatiri baruthi. Ara twitikarĩtie ri. Twitikirätie ni andu ara mes Arabs countries. Tondu matire na kanitha. Ni twaragia nao muno. Na areme mabũrũri maya ma Rũraya. To mwaranjĩrira athire kanitha imwe arakora kwina uhiki. Arakora ni uhiki wa John na Petro. Ayari wogai riu kanitha ngokaga kusande. And by the way na no nyende ito yo muthe to kuingira muno ni ngwenda wari horo ucio muno tondu thaici kwina gwati muno maundu macio ni maingihite muno guku no mahikito kana no mohikito tarona maundu macio ni maingihite muno ona gradually ni tondu tuhuragirwo thimu muno ni andu na ni ingima ndakwira na beria ethini wa homosexuality ti umwe na tiari na tiatatu no Bible ni yugite matuko macio ni makahana uguo ginya brother mwaranjirire no wa praise and worship ni inithagia kigongona riu karigwo kigongona ari ndirahoya makigongona kia Ngai baruthi ikona hinya wa Ngai u ati gutiri mundu uri tharagia kigongona-ini kigongona no gie kane mwaki andu mangithie na mbere na gwika maundu maya mari o hau kuringana kirikaniro kiria kieru ni hinya ai no lakini ri kigongona kina presence ya Ngai mundu mwaganu ndahotaga gwitiria presence iyo aiguaga ataraiganira ni kwehereheraga
migwa mundu ucio niraumire kanitha ni arathire tonda na igwa iganira ona gwito mana oka mundu akaigwa gatiriri ni iyo kanisa ikuni bamba agakubambo niki tondu auga mahoya ni maingi kundu kuhoro thingu ni muingi kundu ku ni kwihinya muingi wa Ngai igwa kaigwa ndangeiganira ni tondu wa maundu mari areka so kigongona kingikoro kina Ngai kiria gikaga mundu spirit yake ni tongicemania na mundu tu ningicemania na mu agent wa ngoma jiguaga spirit yakwa ya baruruka kana mundu hoyaga ngoma tondu jigua spirit roho mutheru thiini wakwa au pusi roho ria ngamenya uyu no uthamaki uri ungi ni example daheana uria wikikaga na maundu mangi maingi so baruthi maundu macio andu nimekwenda gutongo mundu arithagio no yes itudu tari wangikorwo ne wa maundu macio ri ma homosexuality ri because they are kwinao mekuo riu ngirithio ni mundu tocio na kuingirie kuo ri maingiranagia fiu ti aini ti ahunjia barothi ginya makanitha-ini maihũire kuo reke ngwire kindu kimwe thirie ho andu matoi hinya wa Ngai hinya wa kanitha ni roho mutheru the power in the church or the life in the church is the Holy Spirit kanitha ngiaga roho mutheru kanitha ucio ni dead church mundu werega kuga ati makanitha maingi matitoirie roho mutheru ni ingatirwo makanitha-ini na nikio turenda gucokia roho mutheru makanitha-ini na haha ni matter of do or die barothi injiri ire kinyete ndi mutungatiri gitahi na ari angi tuku make sure hakwa ni go make sure revival hari andi ni yoka ona guko Kigosho FM ginya ndo igwa thikũ icio na nyĩmbo iria cie guku cia gucoka kwa mwathani ngaitara igwa wega muno how do you feel riria waigua muhunjia oi kana muhunjia mwenzako dara he andu injiri ria ama ndaratwara andu matu-ini no kuhingisha mahinya maria arahuthira ni demonic powers wa mbere njiguagira ng'ondutha tondu Bible ni yugite tukurane maroho ucio ni mushirika witikiritio I think 1 John chapter 4 nio yugite atiriri tudisani maroho tuthime mushirika agiye guthima kana roho shumanite na kwi Ngai so the biggest problem is not the preacher tigana nake tondu ucio ni akiendire kuingiria kuhingisha ng'ondu thina oikwe ng'ondu tondu ng'ondu ni aregire guthia thiini wa roho na guikaraga thiini wa roho kuringana na garatia ithano barothi andu meigwe kiroho ni getha mahinguke maitho ma roho makamenyaga this is the right man of God this is not mundu wiriga kunjira na korwo kundu ta kuko mwai na thutha wa guthie fasting na kuhoya Ngai andu nao matuike hoi still thutha wa kuhoya Ngai na guthie fasting agikorana muhunjia wake no ona ni ndathoma kanitha tayo I did fasting that fasting the Holy Spirit told me this man is evil na githi gemwira ni ndenda kuma kanitha ni hagire na opposition to ndangedire but finally ni taumire people mistake makiona tadeka uru but finally ni maretikie ku realize I was in the right way kana in the right path guaya uri uriho andu ona ni marakurana no makaigwa mena wasi matikae gukwata kwarita ona mundu ajira atiriri reke ngure kaundu kamwe message ndatumirwo ni mundu ndikweta kanitha yo ajira jikarite kanitha fulani more than 10 good years I think 15 16 17 ya wogo na ajira kanitha yo ri ati mundu angiuma kanitha yo ri either arware kana akue riu arakujuragia atiriri pastor Ngai ni ndemurwaru tha ici kani undiraumira kanitha yo ajagajiri karita miaka 12 ni ngumwira atiriri mundu wothe witanitio na ritwa ria Jesu Kristo ndagenyitwo ni kirumi onokoro kanitha ni evil onoko muhunjio ucio ti straight onokoro huthagira mahinya mariko marungurwa iria as long as bego ya Ngai Ngai witu ni amigitagira barothi bego ya Ngai barothi ndi kwira ndananyitwo ni mikora na Ngai kio handu ndumaine gutakiru ndu majikire they did nothing monire muraiko kire hau akimahura ngeto mundu anyutaku makijira hera hau ndikani kuririkana ginya story ya Reverend Bernard uyo wa CFF Jiro yes uria hotire nake ku escape kiundu ata kiu ni uciathire nona ni uria ateithikire ugo nie ndonire muraika life oka
giona mari iti atatu akimanyita one by one na mekire sure mike aside gwenda kuga atiriri the biggest problem na mistake ile iho ni kanitha wa Kristo oi warahuke uhinguke maitho no menye kigongona kiria urafuata tigo baruthi because things are getting worse ndawire tutirauma from good to best turauma from worse to worst. Hey, tareke tuikirie ni thaa imwe na 36 tumbe tuigina wajulini hanini no nitugucokereria na no nyindi umuthi ukararifa horo wigi homosexuality makanithaini. We have innocent maigirite maundu-ini macio thaa ici ni ndamenya ciana ni ciambitie kuhinga na ni njui undu uyu ni mauko makiuigwa high school man kuri ciana cingiritio ni arimu kuri andu maigiritio ni aratao ugakora mundu ucio arasafa innocently agene cousins yao hebo dare hete ha githurai na kiuga githurai na 44 maundu macio ni maingi muno ku baruthi spirit yo ni kwenda deliverance andu methe ahujie na moyo gwika deliverance na andu matire no fasting and prayers because deliverance they gave. Why are we happy ati mundu toncio ni guthi haria kigongona-ini atongorie rwimbo ahujie kai kigongona kina thakona kiotia dauga tondu roho mutheru ni ngatiro makanitha-ini when the roho mutheru atari kanitha-ini automatically the presence of God is not deriving wa kanitha ucio so kigongona kiu ki empty roho mutheru akiterwo riuri pastor ndiraigwa guaya ona ndingihota kugweta matura maingi tondu matura maya ni maramenyekana andu marathie mamumenyete uru wigi homosexuality masturbation maundu maya mekuo maingi na kinya kanitha-ini mekuo kwa oingi. Yes, maihuire kuo na ni roho ningiuga one daimono ni shaitani uraruta wira ucio tondu shaitani akoragwo ari against Ngai meguo koguo akoragwo agika opposite ya Ngai witu na nikio wonaga ageragia ku introduce you because homosexuality is a spirit by itself ni roho na roho ucio waingira wajegi ukahora ugathia koronera marari high school na lesbians kamwana gakanyitwo nikatumia turia tungi tuithu tugeka uria tureka arafu roho cio kaingira ugakoraga kiundu kiu ukagia na feelings cia opposite sex ikehera ikaingira cia ayagi ndugo tondu the same sex ugakora undu ucio wi iguru muno baruthi uwate every week we deal with such cases not one uria mutungatiri wothe especially makometambo-ini nije Pastor John Blessed ni aranjigua nije ni adirite na maundu macio now baruthi the only way out ni deliverance na mundu tocio agatwara training tutigua gutwara rehab koma nditwara rehab ukitwara ngoma rehab ati rehabilitation center ngoma twara rehab ya kiro muruto cia twaragwo agekwo deliverance na no kumwekande and that's the biggest question tondu andu morire hau ukigwa mundu arathie tiri mundu kujite message ndikane gwe ngimithoma ati urathie handu wathiwe na ngoma igiri andu horitwo ngoma icio wongerwo cia hinga ithano ni kindu ni wega andu mamenye mutungatiri wa mani uriko na arafu ri metikire arafu mundu athia hoero ri ni atwike consistency kurumirira ndironi atiriri baruthi Friday ni gona anointing service na ni hoagira andu ugakoraga atiriri kengwete oguo ugakora mundu toti mugikuyu na sorry ni kugo uguo ugakora ni weka mundu deliverance ta muiritu uraigiritio kwa ngoma ni mu Nigeria na akarutiro ma sacrifices muiritu cia wakaga mwika deliverance still ukaigua kuria ndikito wira no arehia maybe ni example dirahaya nai ugakora maybe ni arehia kana ugakora mundu aikitio ni mundu wa tabia ta icio no ugakora no aracoka kuo so ngoda kugatiriri ugakora mundu ni athie ni ahoero kana ni okahoero no ni aracokia maundu-ini mariku ni ta nguru uri thambagio igacoka maundu-ini macio so baruthi kwina thina homosexuality kwina ciana citu ndi kwaria muno horo wa ciana tondu ndiuma topic yo muthi iyo ndaga kahariririo baruthi
no aciari muciari wothe hari ari Yes. ni orie mwana ciuria yes akoria mwana kwina science cio na ya mwana ucio ndari straight Tondu ne kuhinga marahinga ri na ingiona ne mainukire omuthiri kindu kimbere akinya mucii ri aciari ne matindanagira tiga morie Max ri matiri kindu kingi matiga igwa nena hetukite ni sawa igwa na hetukite kamugomera spiritual part ya mwana ni very important na ngoma oe angenyita mundu kana especially ciana citu spirit yake angimicapture amekamate mwana ucio ni amuhota na that is why ciana itwaro kanitha-ini ciana imenyerio nyumba ya Ngai tagwituru kanitha-ini ndonu muri taukuma next week ciana na iroka kanitha-ini na arimu wao mahinga tu makwanjia guka mathaa makuma kiroko nginya kindu thaa 7 aciari makamarehe magatinda magifundithio makarutwo horo wa Ngai ciana icio imenyere kanitha you see no ruo ciari matindanagira na ciana mwana urakero bora ndagathi kuraihu ndugathi kuraihu mwana ucio ri aguthia kituvituko baruthi kwina thina kwanja tauni matauni grupu iria iko thiko ici the worst problem baruthi Jesu itu ni gukaroka na shaitani ni yoi vision 2030 generation ira iho ekuga ici akorwo amenyitete yothe na for your information shaitani deka short term goal shaitani yawakaga na long term goal ithiwa honoki nithio twendaga tit for tat nithio twakaga ati wahonoka umuthi o fast thiko 3 urenda after fasting ya thiko 3 Ngai akuhe ngari aya no shaitani shaitani ni anyita mundu akamenya uyu ngamugoithia na miaka 10 iroka koguo ngumuikiria bebe okahora ta nguku ndimunyite no tugikinya miaka 5 2022 uyu ngakorwo nudite na andu aingi marathikiriria baruthi aingi mari akiro tauhe mundu rathikiriria ari muhunjia njorua akihunjagia crusade muthi ndahunjagia na nikyo juga ni makahuro ifoko niguo juga Luka 12:47 agidirari mara mundu ehau rathikiriria every Friday araraga kanitha ehingaga wiki maita Amerika matatu umuthi ndehingaga ngoma ni amenye tondu shaitani akienda kunyita muhonoki ajagia na spiritual laziness oikagiria karoho gakoguta nigetha ogoka nigetha wehie nitangima ngima hiu ngiti ngitambirira no ngima hehu no lika baruthi ni urereirwo gicagi yo no ari ngima hwai twamendete muno yari njagai arafu ri kiroko akoraga sometimes na thigiri taru tha cikuna thigiri nyingi no karengerera gapio yaikagio ri ndonaga cocwo ikagia riko hau uguo mwena cikahurwo ni korugari yes iko ima cigacoboka igatiga tumarima ukaria ngimeyo riu andu angi marenda mwaki wa roho to maihwire tuthigiri thiini riu gathigiri kamaheni gakiingira riu gathigiri ugakora nginya mundu ingirire maundu ni maya ma homosexual tondu shaitani anyitaga mundu na spiritual laziness baruthi ngoma ndenda ndagikurundamu no tareke kiginya da nenya da gukuatakira muno haria kanitha-ini tondu nyonaga hau tari ho anja yothe atirire uraigua biu ukwite ngoro kuri andu mathia kwihitha kanitha-ini nigetha macoko ni thayo suppose no wathie wakora muhunjia no ondu ucio na no arahuthirwo ni Ngai itondo taru maundu macio ni igwa mundu akiuga akorwo ng'ania ni mwaganu na no ahuthagirwo ni Ngai ri korwo ni uthingu ugituirie nduri ng'ania ndangikieheretio Wednesday twaririe horo wa anointing na presence andu matithimaga mundu na gift tuthimaga mundu na character twathomire kio last week na nikio baruthi tauni de pastor Gitahi ni ndingithimo na gift ni ndakorwo na ingerio kia kiimba hau ona ni moka ngiona nginya Friday mundu oka kauga ni arahonire cancer fio cancer fio ne Roma na uducio mundu wahonoka ni ndaraga mundu wahonoka ni kiama kinene muno gukira gia cancer ithui he mundu cancer nene because anointing ni aruta wira hari mundu no mbere ya Ngai kuhonio na kuhonokio niguo munene mbere ya Ngai tondu no add ngoro no add mundu thamaki-ini wa Ngai so baruthi tutithimaga
muda kana thime muhunjia ni tondu wa gift character. Yes. Mundu cio ena tabia na atia. Yeah. Uro imagine thie ona mundu angikiria mira. No ni ara perform miracle. Kauga na mira yake ona ciama ni iraringika. Kanona ena kanywe jigite ngari-ini. Yeah. Ogwo uma hau atiga police team ya okira akamba guhanyoka ngari-ini. Yeah. Agakuda na agoka no kona tarahuthika. Na kauga by fire by power. Fire power. Na release by fire by force. Negekika. Kugweta ritwa ria Jesu. Ona bandiko marakiuga thiini wa Jakubu. Ati ngoma ciguaga ritwa riri. Ona cio cienyewe ikainaina. Aiko ritwa rienyewe rinainagia ngoma ri. Ona muruwe ukiuga in Jesus name. Na ngoma cinaina. Koguo ri kugweta ritwa tikuo kumaanisha mundu we sawa. Iyo ni anointing. So kiria gia bata muno ni tabia ya mundu. So homosexuality ri hekiugo kiugite atirire kethome mundu kiugo to ni kujuritie kiugo kiu muthe ndio ni twatukania na wega ndona ndukanie tondu ni ndionire rimwe nguheaga session iteo tondu kuri maundu maragia andu na taru hekiu riki ngikukuria ona twarikia yuria bi mundu murume arawi 20 muhari wa 13 mundu murume uri uri komaga na mundu murume uri ongi tari mundu anja ni kurago ariuragagwo mundu ciagiye gukua naigua o hamwe na mundu murume ucio ongi tondu ni mekite undu wi magigi o eri nio marishokagirirwo ni thakame yao ni giko Ngai witu athuire completely tondu Ngai ndombire Adamu na Adamu ombire Adamu na Hawa of course Ngai ndaigire Ibrahimu na Ibrahimu heire Ibrahimu na Sara manyita so no ginya tutigathi against God creation kana will kana mufango wa Ngai God's order tondu Ngai ni ari mpangirio wake so homosexuality is a sin na ni atobire Sodom na Gomora ethire nona thirikari engithubutu erigoraici tikwega riu ri aya tutinarikia wa muhunjia nioka ni akuigirira guoko nena undu ucio uguo ndunaigire ti mundu wa kuringiriria undu ucio no wambia kuigua kiundu kiu nikirakuingira tondu ni athiete uguo thiku ici ugakorana na mundu tocio no karia nake akega kuitururira ukigua gikwirani kiundu kiu ni kwirehe kirehire suppose ni guoko aigirirwo ni mundu kana ni muhunjia wina undu ucio angika atia no deliverance yageko tondu ugo niguo roho andu anyua maroho etha kindu gitagwo power impartation power impact ni kuigeria ku impact thiini wa mundu impact ni kun waigira mundu guokore anyua roho cio ndu bande kumugite atia Mr Barothi Bible yugite atiriri ungihe mundu gikombe kia mai ungihe munabii gikombe kia mai uga akogaithagiria roho ria naguo ungikahe mundu na ritwa gift na ritwa ria mwathani Jesu akogayagira ritwa hinya kiria gift ira thiini wake manyita Jesu akiuga mukamagira moko mathiome mukamagira moko mahone mirimu so ni kuga atiriri kiria gi thiini wa pastor Gitahiri wona ndaigirira mundu ri nikia kunywa ndemuhunjio hura aiko hura mutumia wakwa ndakuigira guoko uri huthia nyumba mutumia agiciria ni umenyerete gukuhimbiria gukuhayo kingira murango-ini ukigwa tari ngudi iroka tondu ukarigwo ngudi hiuhite moko guo niki no tondu ule ni arahura mutumia ri kana ni kuria hunjia mahura atumia ni ndakuigira guoko nayo kanjia kurwa gwaku so ngoda kuga atiriri no ginya mundu amenye na nikio rona anyu manyua roho cio mundu anyuaga roho ria ukoragwo na authority ria iguru riake yes ogwo ndu ma avoid kuigagirwo moko ogwo na ni wega no ginya maigire ogwo tondu Bible ni itikiritie ti andu marage kumira altako he ngoma cingatagirwo kigongona-ini na ingi cingatagirwo ite-ini ko ti kuga ndiretikiria Ngai ndi ha gite-ini no mundu amenye nu uramuigirira oh yes to ni ndingigirira oro ogwo Barothi kiongo giakwa ni very special mundu kiongo giake ni special ti ene kamdu aito ndirauga ene kamdu muhunjia uma America oka Uhuru Park ugatwara kiongo auma South Africa kiongo auma Madagascar Nigeria ikundo
Kongo Atananarivo eh mutwe kai ruri ukairo ni ahujia Afrika 24 na nja ya Afrika 15 riu ukamenya ni roho riku waku ikio ndakorire mundu ungi handu akihoerwo anjie ugamba ta ng'ombe akiamba kiwa mo ngoma ikiuma ciorio cikiuga atiriri ni turanyure thakame ya ng'ombe kuaranyure roho wa ng'ombe okay dikiuma hau so ndani ciathira riu wakamwiro rikitie ri ndenda haha utetere ahujia no ni ngoragia ciuria nditu juria ciothe o research ni yakwa ri ngigwa mundu igate ni kurathie gukaga ndikanona gariri uria tene ahujia mahitwo gitio ati uria mucii wa muhujia kana muhujia ngeimerire handu na gacifu gwitigirwo ati ngari ya muhujia ni amenyekana kana yahetwo itio nginya ni ciana no moire guko meharaihu riria twari kuria gicagi no theci gugatwika ahujia makinyite handu maranyonera njohi na shirika gutire handu taramakora magathukia image iria ya tene tuonaga na tukamatia hau ngiuga ri mwathani ne gucokia tondu ucio ni wira wake ena mbegu ciake etigeirie na riria revival iroka tondu ni iroka ri the fear ya Ngai ni guka fear ya Ngai baruthi ngehera handu gwitigira Ngai utumaga andu maimane nginya gitio fear ya Ngai niwe tumaga andu maheane gitio no gwitigira Ngai the fear of God ngehera handu honor ni yeheraga tondu there is difference between fear and honor fear ni gwitigira tutiage go fear men twagire go fear God no wagire ko honor men of God kumahe gitio so fear ya Ngai niwe tumaga men of God maheo gitio so riria magwitigira Ngai ri ona na wekaga ashirika riria maga no gwitigira Ngai ri ona ya mwena uyu ngikaga so uri ngiuga ni riri ni gucoka tu baruthi ni gucoka okay ni gucoka na ithuĩ tutige itherũ ahunjia tondu twikuo kwina mbegu cia Ngai wow urathaka muhunjia guthika mundu Itiegure muhunjia ungi akiuga mwana aciarwo athikagwo ni pastor ayukagio ni pastor aku athikagwo ni pastor wewe mundu naku umite na kuika makanga akiuga ni ndirathikana asa by the way muhunjia no abata ona yothe urona marari andu a siasa marathie magika maundu mundu akua agathikwo no pastor ni mutungatiri ko mutungatiri no afata muno nona marorirwo kuo kanitha-ini tondu moe ekiugo ngiaria karathaka kana mundu urakuyukia acoke no ugaguthika ni ithako mundu uguthika oe mwiri ucio ucokie tiri-ini tabura thonge wathire kuga ni nguthikana hwaini ucio umireirwo akirwo nukwire rutharo wa guthika ucio athikoririo ni getha athiko ni mutungatiri haya ni ndauma nitwa mutungatiri gitahi nyumite CFF dono na ndimohonoku Jesu ni mwathani mundu wothe renda kuhonoka ni acokere thutha wakwa ni uge mwathani Jesu Kristo ni ndatu itu ria kuhonoka umuthi ritwa riakwa rituri ibuku-ini ria muoyo thambia na thakame yaku Jesu ni ndahonoka na ndetikia uga amen baba ndahoya ni tondu nginya wari othe mathikiriria ni ngoro yakwa na mahoya makwa na matanya ni mundu wothe uthikagiriria ndakanore Jesu no akona muoyo oi Jesu igwira ciana ciakutha na imenye roho wa ma ni uriku imenye kigongona kia ma ni kiriku na wahunjia mamenye ngwataniro yaku nao ni yafata muno ndahwera bururi witu tuikare tuiguite nigetha Jesu ririo goka tugagutunga riera-ini thiini wa Kristo Jesu ni twahoya na baruthi arathimirwo ho kanitha wa Donu mundu kiwi oya ngari cia Kayole forward travelers umire B center B center roundabout eyo Shell petrol station rugama Shell mwena wa rugongo ri eyo CFF no ngiuria mundu wi hau agukwira area CFF Donhum hau koguo Ngai arathime ari othe mathikiriria na mundu wothe angienda kunumira mahunjio maria ndutanaga kiroko 5:45 tabarira ya kuigua kiroho na by the way ni ndiroka kuinikiriria twina Tabitha James etagwo kuiturura he Ngai kuinikiriria ni ino rucini tene tugacemania thaa 10 rucio na Friday
nyuma ko njukire kiroko 5:45 na ndoka ringi no Ngai nĩ mwega. Riu ri nĩ njukaga kuigua kiroho na nĩ ngona teachings nyingĩ ndutanaga. Mũndũ angĩenda kũingĩra teachings icio baruthi ndutanaga ũthingu anyway. Riu ndukĩte baruthi wa nĩ ngoretwo ndĩ baruthi wa ũthingu. Ndukĩre wa thayũ nĩ ndikĩre utakatifu. Ndeto ici cia utakatifu andũ moe namba ya Francis ũmũthĩ mekuoya Francis 0728 432 784 which yadina hitia 432 784 hiyo itakuwa ya Francis yakwa ni 0720 924 750 0720 924 750 agikoma tina nyita icio ni mere Mwangi please add me. Okay, ya Mwangi ni 0702 hiyo ndimi wega pio 341 820. Okay, ni mau ya add me magutumiro mahunjo. All right, thank you baro. Kigosho FM Mushe wa thayo